Ũkĩrora ũrĩ haraya, waya gwĩciria nĩ gĩthaka gĩtiganĩrie oro ũguo na gĩtarĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere. Gĩthaka-inĩ gĩkĩ mwena wa Gĩcerũ kaunti-inĩ ya Kiambu gũkoretwo tu na wenji wa mahiga, kagoto na wenji wa mũnyũ, no kũrĩ na ũndũ wa mwanya ũratwarithio na mbere ũrĩa nĩ ũrĩithia wa ngamĩra. David Kamau akiuga ũyũ nĩ ũndũ mũgeni Gĩkũyũ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ciothe tũkoragwo twĩ na mbũri na ng'ombe na ndigiri na rĩu ngamĩra cirokire ica ikuhĩ. No hihi aikari aya makoretwo makĩgunĩka na njĩra ĩrĩkũ kũgerera ũrĩithia wa ngamĩra ici iria ciraikarania na mahiũ marĩa marĩithagio mĩciĩ-inĩ? Iria rĩacio nĩrĩo tũnyuaga gũkũ. Nginya ona kũruga cai nĩ tũrĩhũthagĩra kũruga cai narĩo, ona nĩ ũkũruga gakima ũkĩrĩe na iria rĩa ngamĩra. Na gwakinya nĩ iria, iria rĩa ngamĩra rĩrĩkanaga gũkorwo na ũguni mũnene gũkĩra rĩa ng'ombe kana rĩa mbũri ta ũrĩa tũratarĩrio. Cai wa iria rĩa mbũri no nginya ũtindie, no ũtinde ũkĩigua kũnyua cai, no rĩu ona ũngĩnyua rita rĩmwe nĩ ũguo. Na iria rĩarĩo by the way tũiguaga ndagĩtarĩ magĩtwĩra nĩ ndawa. Na kuona ngamĩra nĩ ndaihu mũno, mũkamĩre wayo nĩ wa mwanya, amu ti wĩra mũhũthũ ta gũkama ng'ombe kana mbũri. Ĩgĩkamwo no nginya ũkorwo ũrũgamĩte tondũ nĩ ndaihu. Ona ũkamaga ũhanĩte ta ũroya magũrũ igũrũ. Na gũkũ, nyama to ya ng'ombe kana mbũri, na aikari magatũmenyithia ici. Nyama ya ngamia sasa ukikaa ukule, ukule kama siku tatu, inaonekana kwa mwili yako, hata inaonekana mwili yako imeanza kuchange. Nyama yayo nĩ njega ona ĩkĩrĩte ya ng'ombe. Ngamĩra ici to nginyagia cikario nĩ ũrĩa ũrairĩithia. John Long'ole nĩ ũmwe wa arĩithia ngamĩra ici, akiuga makoretwo gũkũ gĩcerũ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. Ngamia haikuli chafu, inakula miti. Sasa inakula hii miti. Sasa hii mamiti, kuna miti fulani sasa mimi nikiwa mgonjwa naenda nashimbua na ku na kurudi kuona hiyo miti, ngamia anakula ile mamiti yote, tunajitibu naye. No hihi nĩ ngamĩra cigana irĩ mwena ũyũ, na o haha tũkamenyithio kũrĩa iria rĩmwe rĩtwaragwo thengia ya arĩa marĩnyuagĩra Kiambu. Hapa saa hii tuko na ngamia ya mimba na Woinas. Huko chini tena na Kenya kuna ngamia sasa ya maziwa ile na kama maziwa Nairobi ngamia 120. Na ile tuko hapa 74. Hapa inapelekwa Mai Mahiu inaenda Eastleigh. Kupika Eastleigh na iko ndege inaenda Ethiopia. Long'ole agatũtarĩria ũrĩa maranagĩria na ngamĩra ici na rĩrĩa yarakara ĩthaithagwo atĩa. Kuita. Tunasema tu u u u na kusema tik tik u u. Na sasa wanateremka wale walikuwa kwa milima wanateremka wanakufuata nyuma. Emu. Emuna. Ja. Ũrĩithia wa ngamĩra wanakorwo ũkĩonekana icigĩrĩra-inĩ cia bũrũri itiganĩte, no gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri ũrĩithia wa ngamĩra ndũrĩ wakorwo ũkĩonekana. No gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩithia ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.